Meharĩirie wega gũtũmenyithia ũrĩa kaunti ciao ciregariũra thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya kahinda ga ithaa rĩmwe ũguo rĩũkĩte. Na no wega wĩtĩkĩre kũnyitanĩra hamwe na niĩ. Niĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimo, mũndũ wa mbere kũũraga mũrũthi mũkuũ na gũkama njogu. No wega wĩtĩkĩre tũtwarane hamwe. Ũmũthĩ tũkwambĩrĩria nginya kũrĩa mwena wa Naikuru, na nĩ atĩ mũingĩ wa wadi ya Raneti thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru rĩu nĩ maracakaya, na ũũ nĩ kumana na gũthũkanga gwa barabara mwena ũcio. Aikari aya maugĩte atĩ ũndũ ũyũ rĩu wĩhĩrĩirio mũno makĩria nĩ mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũthanda na kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Na ningĩ nĩ mongereire na kuga atĩ ũndũ ũyũ rĩu nĩ ũracũngĩrĩria magetha mao gũkorwo magĩthũkĩra mĩciĩ-inĩ, kuona matirahota kũmaumĩria nginyagia thoko-inĩ. Na mwandĩki witũ Wanjeri wa Kariũki nĩwe ũrarũmanĩrĩra na ndeto ĩno. Angĩkorwo twĩ nake, Wanjeri, geithĩka mĩarahũko ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũmenyithie kĩrĩro kĩa aikari a Raneti. Thengiũ mũno, Kuria wa Gĩcimo na mwĩroreri wa Kameme TV. Noguo ũragĩkorwo ũkĩona, Kuria wa Gĩcimo, ndĩkĩrĩ reke ndĩmĩte ndia-inĩ ya maĩ thĩinĩ wa mwena ũyũ wa Ndimũ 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 Ndenge. Nĩ rĩtwa rĩragĩthiĩ rĩkahana ta rĩkũra andũ kuma wandi-inĩ ya Lanet, gĩcigo mbunge kĩa Bahati. Hihi aikari aya makĩonania kwaga kũiganĩra kwao kumana na barabara iria tũngĩgĩta feeder roads iria cirĩ thĩinĩ wa wandi ĩno ya Lanet. Na ũkorwo ũrakĩona niĩ ndĩragĩthiĩ na mbere gũkorwo ngĩthiĩ maĩ-inĩ, hihi ngĩthiĩ kũrĩ aikari, ngĩgĩthiĩ o kahora ndigagĩkorwo ngĩrũndana mwena ũyũ, hihi makorwo magĩtwĩra mathĩna marĩa makoretwo magĩcemania namo. Na ndũkariganĩrwo, Gĩcimo, twĩrĩtwo atĩ mbura ya El Nino ĩkirie kura, koguo angĩkorwo mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gũkiura thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ĩtigĩte barabara ici cihana ũũ, hihi kĩũria kĩnene nĩ atĩ aikari aya magakorwo mahana atĩa hĩndĩ ĩrĩa mbura ya El Nino ĩgakorwo ĩkiura? Hihi ũkũnjĩtĩkĩria ngorwo tũkĩaranĩria na aikari haha? Nĩ ũgũkuhĩrĩria haha, baba witũ, ũgĩkorwo ũgĩtwĩra rĩtwa rĩaku na ũgĩtwĩre hihi thĩna ũyũ wa barabara ici gũkorwo cihana ũũ rĩ, ũmũtigĩte mũhana atĩa? Kwa marĩtwa makwa nĩ John Kabucho wa Guandarũ kana mũkũmbũrĩ wa nyumba kumi haha gũkũ Ndege. Na nĩ wega tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa barabara ici, tũkiuga tũthondekerwo barabara ici tondũ nĩ tũkoretwo na thĩna mũingĩ. Kuma rĩrĩa mburoti ici ciagairwo nĩ barabara nyingĩ itarĩ ciahutio kinya nĩ itinga. Ũguo na tĩri wa gũkũ nĩ mũru mũno, ũguo tũkwenda cienjwo na ithondekwo ũndũ maĩ magũtweherera. Na makĩria ma mothe nĩ MCA witũ, tũtimuonete. Tũtimuonete na nĩ wega agĩtũkuhĩrĩrie nĩguo tũiguithanĩrie nĩguo tũthondeke barabara ici cia gwitũ na nĩguo tũikare na njĩra njega. Nĩ matũthondekere na nĩ tũgũkena. Kuria, njĩtĩkĩria haha ngĩkorwo ngĩaria na mũciari ũngĩ haha, hihi makorwo magĩtwĩra biacara cihanĩte ta mwena ũyũ. Na ndĩrakĩona gũkũ nĩ kũndũ gũkĩrĩ na mĩgũnda, kũndũ gũkĩrĩ na arĩmi, na hihi nĩ gũkoragwo na andũ magĩkiumagara gũthiĩ gwetha ũboco wao. Hihi maũndũ macio magĩkoretwo maikarĩte atĩa, tondũ barabara ici nĩ ithũku mwena ũyũ? Kwanja na rĩtwa rĩaku, ma'am, hihi no ũgĩtwĩre mathĩna marĩa mũratũngana? Agnes Wanjikũ, gũkũ nĩ Ndimũ Ndege, na rĩu tũrenda kuga atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo ndĩrenda kũmũmenyithia, gũkũ barabara ĩno nĩ njũru biũ, nĩ ũndũ ona ciana citũ irakuo na ng'ong'o igĩthiĩ cukuru, haha nĩ maĩ-inĩ biũ ona korwo mwerutĩra thima nĩ mũkuona hwaĩ-inĩ, gũkũ nĩ kũru biũ, ũkai mũtũthondekere, tũrenda ũteithio kuma kũrĩ inyuĩ, nĩ tondũ nĩ twamũthurire, tawe ngarama, ũka biũ na gũkũ, we nĩ tũrakũmenya, ũka. Na acio angĩ mere moke mũtũthondekere barabara ici cia gũikũrũka, tondũ kuma rĩrĩa mĩgũnda ĩno yatũrirwo tũtirĩ barabara cia gũikũrũka, na rĩu mbura yaura nene ĩgũtũkora kũ? Ngũtigĩra hau. Sawa. Thengiũ, Kuria. Reke ngorwo ngĩnyitanĩra na mũciari ũngĩ. Nĩ ũrakĩona nĩ mũciari mũnini, na hoguo ndĩna ma atĩ ena ciana akoragwo agĩtwara thukuru. Hihi agĩtwĩre ũrĩa, agĩtũcorere mbica ũrĩa gũkoragwo gũkĩhana rũcinĩ na hwaĩ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa ciana cirauma na cigathiĩ thukuru. Kwanja na rĩtwa rĩaku, na hihi ũgĩtwĩre barabara ĩno gũthũka ĩgũtũtwarĩte hathara igana atĩa? Ha marĩtwa njĩtagwo Sarah Wambui, niĩ ndĩ mũikari wa gũkũ Ndimũ Ndege, na barabara ĩno nĩ tũkoretwo tũkĩgerera mathĩna-inĩ maingĩ mũno, haswa haswa na rĩrĩa twĩna tũratwara ciana cukuru. Barabara ĩno ta rĩu niĩ ngĩtwara mwana cukuru, nĩ ngoragwo ngĩthĩnĩka mũno, tondũ rĩu ta gaka no ndĩgakuire, gaka kangĩ nako nĩ nemagwo rĩngĩ nginya nĩ gũgakua. Rĩu tũgakorwo tũkĩgera mathĩna-inĩ maingĩ mũno, no twende gũthondekerwo barabara-inĩ ĩno. Nĩ tũkoragwo tũkĩgirĩka mũno, na nĩ mahinda mothe mbura ĩkura. Ta rĩu ona nĩ kũmaka tũramaka twaigua mbura ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo kura, tondũ ona tũrarigwo tũkũgera kũ. Ta niĩ gwakwa nĩ harĩa kĩandanda. Rĩu nĩ tũrarigwo kũrĩa tũgũkorwo tũkĩgerera nĩ ũndũ wa barabara ici. Ũngĩrora ici nĩ mburoti cia andũ, na rĩu ũrĩa kũrathiĩ nĩ cikũingĩra nginya maĩ. Ũguo nĩ tũrehoya mũno. Atongoria aitũ matũthondekere barabara ĩno nĩgetha tũkorwo tũgĩikara mũikarĩre mwega. Yes. Kuria wa gĩcimo na mwĩroreri wa Kameme TV, no ĩkorwo ũkĩiguĩra ũguo nĩguo kũhana, na ndĩrakĩrwo bara to ĩno thũku, barabara nĩ nyingĩ iria ithũkĩte mwena ũyũ wa wadi ya Lanet, na aikaria magagĩthiĩ na mbere na kũũria hihi MCA ĩrĩa macagũrire mwaka mũthiru agĩthire nakũ, na hihi atĩ tondũ tũkĩrĩtwo mweri wa 10 mbura ya El Nino nĩ ĩgũkorwo ĩkiura, magakĩrigwo angĩkorwo kũhana ũũ rĩ, hihi angĩ magagĩkiuga atĩ nginya maĩ maya megũkorwo makĩmakora nginya mĩciĩ-inĩ yao. Hihi magakĩũria thirikari ya kaunti ya Naikuru ĩkorwo ĩkĩmaigua mbu yao na yũke ĩmathondekere barabara ĩno. Reke ngũcokerie mwaro kuria ndekwo nĩ Wanjeri wa Kariũki kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Tukiuma kuria Lanet kaunti-inĩ ya Naikuru, nĩ ngatho Wanjeri nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũkwĩhoka kĩrĩro kĩa aikari acio nĩ gĩgũkorwo gĩkĩiguĩka nĩ matũ kana andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩmathikĩrĩria. Tũgĩthiĩ na mbere, mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa rũhonge rwa ũthami Julius Bitok nĩ akuruhanĩtie ikundi citiganĩte citarĩ cia gĩthirikari thĩinĩ wa mũcemanio ũrĩa ũrathiĩ na mbere wĩgiĩ ũheani wa ibandĩ cia kĩrĩu na iria cigũteithĩrĩria mũingĩ gũkorwo makĩamũkĩra motungata ma thirikari na njĩra ya raithi. Mũcemanio ũyũ ũkĩte thikũ nini na ũũ nĩ thutha wa gĩkundi gĩa KHCR kĩrĩa kana KHRC na gĩa kũruta mũkana wa gũthiĩ igoti-inĩ atĩ makiuga atĩ matiakuruhanirio. Kwa ndagĩka ĩno tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie mĩario tondũ mũcemanio ũyũ nĩ hingo ũrathiĩ na mbere. We have had our breakfast consultative meeting with the civil society, and I'm happy to report that we have had extensive discussions in a bid to ensure that we agree together towards the implementation of digital ID. I'm happy to report to the country that we have discussed several things, including UPI, including third generation ID, digital ID, and National Master Population Register. And the objective of this breakfast is to reach out to the civil society, to be able to engage them, to be able to get their ideas, because we want to make this process an all-inclusive process where every Kenyan, Kenyans from all walks of life, are able to get an opportunity to give their opinions, to give their feedback on the implementation of national digital ID. As you may be aware, this has been a journey which the country has worked for some time now. There has been quite a number of attempts to implement a national digital ID. But this time round, we are saying we are not going to go alone as government. We want all the stakeholders, all the partners, including the civil society, including the religious groups, including the private sector. We are saying we all have to come together to be able to implement this very important national digital identity project. We are saying we are implementing this national digital identity project because it's going to be a game changer. Because through national digital identity, the government will guarantee Kenyan people of the security of the documents, because we are going to have a system which is foolproof, that's going to ensure that whatever document you have is authentic, and that whatever you want to transact with, whatever you want to go to hospital with it, every institution, whether it is banks, whether it's hospitals, whether it's educational institutions, you have a document that is able to reflect who you are and is also clear and is also accurate in as far as identity is concerned. So today, we are here to build public confidence. We are here to guarantee the country that the document we are bringing on board is a secure document, and it will be an all-inclusive document that is going to eliminate marginalization of communities. It's going to be all-inclusive for all of us. It's going to capture all what is required to ensure that we have a digital identity for all Kenyans. So I want to say that we are making arrangements towards unveiling this very important document, and I'm happy to report that we have agreed with the civil society to work together towards making the processes, making even the document, the final product, even more authentic for all Kenyans. Thank you very much. Haya, tukiuma hau tuthie na mbere na muikarĩri gĩtĩ wa thoko ya wendia wa kahũa gũkũ bũrũri-inĩ ya Nairobi Coffee Exchange ũrĩa ũĩkaine ta Peter Gĩkonyo nĩ orĩtie nyiti itemi thĩinĩ wa rũhonge rwa kahũa makorwo makĩhĩmbĩria mogarũrũku marĩa mendekithĩtio nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi na wendia wa kahũa gũkũ bũrũri-inĩ. Oho ningĩ Gĩkonyo nĩ eranĩire atĩ thoko ya kahũa nĩ ĩkũgacĩra ona makĩria matukũ mokĩte, na ũũ nĩ kumana na mĩtaratara ĩrĩa mararĩra oro ũndũ ũmwe na kũnyitwo mbaru nĩ thirikari ya Kenya Kwanza. Tuthie ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kũrĩa mwandĩki witũ Njoroge wa Kĩmani ararũmanĩrĩra na ndeto ĩno. Nĩ Capital Markets Authority gũkorwo makĩruta wĩra wa kwendia kahũa thĩinĩ wa thoko ĩno. Wa kerĩ, nĩ twahotire gũkorwo kana nĩ tũhotete gũkorwo tũhete wĩra kana tũcagũrĩte mũndũ ũrĩa kana kambuni ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩheana services cia DSS, that is a Direct Settlement System, na nĩyo bengi ĩrĩa ĩtagwo Cooperative Bank of Kenya. Currently nĩyo ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra ũcio. Wa gatatũ nĩ gũthondeka mĩtaratara ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩka kana ĩrĩa ĩrĩkoragwo ĩkĩhũthĩka thĩinĩ wa thoko-inĩ ĩno ya wendia wa kahũa, na nĩmo mawatho marĩa tũrauga kana tũngĩ refer to the trading rules iria cirabatara gũkorwo igĩtwarana na mawatho-inĩ na mawatho ma Capital Markets Authority, tondũ Capital Markets Authority nĩyo ĩrakorwo ĩrũgamĩrĩire wendia wa kahũa kana thoko ya kahũa ya Nairobi Coffee Exchange. Ũndũ ũcio ũngĩ tũkoretwo tũkĩrora nĩ atĩa twekĩra tweka maũndũ macio rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũhotete gũkorwo wĩkĩkĩte. Tũkona andũ arĩa makoretwo mena kambuni ciao kĩũmbe ta arĩmi arĩa mahotete gũkorwo mahetwo marũa nĩ mara participate thĩinĩ wa thoko ya wendia wa kahũa, na thoko ĩyo nĩ ĩrĩa ĩrĩgĩte nĩ His Excellency the Deputy President Rigathi Gachagua mweri 15 wa August mwaka ũyũ. Na kumagia oro hau nĩ o ta ũrĩa ngũmwĩrĩte, thoko ĩno ĩkoragwo ĩkĩrũgamĩrĩrwo nĩ andũ nĩ gĩkundi gĩtagwo management committee appointed by the cabinet secretary in charge of agriculture. Na ihinda rĩrĩa mweke ũcio wathirire, kũracokire kũragĩa na ihinda rĩngĩ rĩrakorirwo tũgĩcagũrwo nĩgetha tũhote gũkinyanĩria maũndũ marĩa tũtahotete gũkinyanĩria ihinda rĩu rĩngĩ. Namo nĩ maũndũ marĩa matigarĩrĩire nĩ kũhakikisha nĩ twahota kũ nĩ gũthondeka na gũkinyanĩria mawatho marĩa marĩ ma wendia wa kana ma thoko ya kahũa, na gũ make sure atĩ mũtambo wa direct settlement system nĩ wahũthĩka gwakinyanĩria maũndũ marĩa marongoreirio nĩ watho nĩgetha mũrĩmi atuĩke wa gũteithĩka. Naguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũtambo ũcio wa direct settlement waheanirwo, nĩ ũhotete gũkorwo ũrutĩte wĩra thoko-inĩ icio mainly thoko ĩgĩte riboti tondũ thikũ ciao cia kũrĩha kahũa ira na tũkauga thoko icio igĩrĩ kahũa karĩa kahotire gũkorwo kendetio mũtambo ũcio nĩ ndora 263,202 na 2. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ nĩ ũhoro wa wagũri a kahũa. Tũkona agũri arĩa makoretwo mahetwo marũa nĩ thirikari ma kũgũra kahũa through the AFA Coffee Directorate, AFA Coffee Directorate, kũrĩ na andũ 121 arĩa mahetwo marũa ma kũgũra kahũa, na no andũ anini kana no kambuni nini ikoretwo ikĩgũra kahũa thĩinĩ wa thoko ĩno. Koguo tũngiuga nĩ ta thoko nĩ ta kambuni 25 ikoretwo ikĩruta wĩra thĩinĩ wa thoko ĩyo currently, against thoko ya against arĩa mahetwo marũa 121. Kahũa karĩa kendagĩrio thĩinĩ wa thoko ĩno ya Nairobi Coffee Exchange nĩ mũigana wa 80%. Koguo nĩ kahũa kaingĩ mũno, na no tũkeyũria nĩkĩ kĩngĩtũma kana twĩna kwenda kũmenya mũno nĩkĩ kĩratũma agũri acio makorwo mategũka thĩinĩ wa thoko na maheirwo marũa nĩgetha makoragwo makĩgũra kahũa thĩinĩ wa thoko ya Nairobi Coffee Exchange. Na koguo tũkauga ta thoko ya Nairobi Coffee Exchange nĩ tũkũgeria gwetha njĩra cia kũ make sure kana cia gũtigĩrĩra atĩ kahũa karĩa andũ arĩa mabatarĩte gũkorwo makĩgũra kahũa thĩinĩ wa thoko nĩ maragũra, na nĩgetha mahote kũrehe Ũhoti ũcio wa kahũa mbei gũkorwo igĩthiĩ na igũrũ, tondũ nĩ megũkorwo marĩ aingĩ marenda kahũa karĩa karĩ thĩinĩ wa thoko. Na makĩria ma ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa thoko ya kahũa yarĩkia kũrĩka, nĩ tũkoragwo na riboti iria ikoragwo ikĩheanwo kuma Nairobi Coffee Exchange kana thoko-inĩ ya kahũa, nacio mũndũ ũngĩcienda no ahote gũciona thĩinĩ wa website kana nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, na nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩrũmĩrĩra kuona nũ wendirie kahũa, kauma, ka, ka, kauma kahũa karĩkũ, ka mbeca cigana, nũ ũgũrire, maũndũ macio mothe nĩ makoragwo mekĩrĩtwo hau. Ũrĩa ũngĩ nĩ tũkũgeragia kũrora kana nĩ tũrarora kũringithania thoko ya mwaka ũyũ na mwaka kana kĩmera gĩkĩ na kĩmera kĩrĩa kĩngĩ, na tũkona mwaka-inĩ kana kĩmera gĩa kahũa kĩa mwaka wa 2021 gũthiĩ mwaka wa 2022 nĩ kwendetio kahũa ka ngiri ka ndora mirioni 207 333,870, na ciarĩ ngũnia 630,646 ngũnia iria njihũru, na nĩ ciahotire gũkorwo ikĩrehe na ũguo nĩ kuga ũngĩringithania kahũa ka hĩndĩ ĩyo na kahũa ka hĩndĩ ĩno ĩngĩ, kĩmera gĩkĩ kĩngĩ, nĩ kuga hena harĩ na ngũrani ya kahũa ka hĩndĩ ĩyo na ka mwaka wa 2022, I mean, ka 2021 na kiwango kĩa 60%. Ũguo nĩ kuga ona nginya mũigana wa kahũa nĩ wongererekete na mbeca nĩ ciongererekete. Ũgakĩona thoko ĩngĩthiĩ na mũthemba ta ũcio rĩ, no arĩmi tũngĩenda mũno mongerere kahũa na mathondeke kahũa karĩa kagĩrĩire kena value ya igũrũ kana quality ya igũrũ, nĩgetha mahote gũkorwo makĩnyitĩra kana makĩgaĩra igai inene thĩinĩ wa thoko ya kahũa ya thĩ. Ũrĩa ũngĩ nĩ tũrarora tũkona atĩ wĩra ũrĩa tũraruta wĩgiĩ wa kahũa nĩ ũgũtuĩka. Nĩ ũhoro wĩgiĩ kahũa, thoko ya kahũa, na ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mũrĩmi egũkorwo agĩteithĩka, makĩria mũno mũrĩmi ũrĩa ũkoragwo akĩrĩma na akĩhokia kahũa. Tũgĩthiĩ na mbere, kamĩtĩ ya kũnyabara mĩrutĩre ya wĩra thĩinĩ wa rũhonge rwa igoti ya JSC nĩ macerete kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũndũ wa gũthũrima mĩrutĩre ya wĩra ya magoti, na kamĩtĩ ĩno ĩgũkorwo ĩgĩcemania na acirithania, mawakiri, oro ũndũ ũmwe na ahũthĩri a igoti rĩrĩ, ta ũrĩa mwandĩki witũ kuma kaunti ĩno Wainaina wa Kĩariĩ aratũtarĩria thĩinĩ wa riboti ĩno. Wainaina, tũmenyithie nĩ marĩkũ tũratanya ũmũthĩ. Haya, thengio muno. Na kwa ihinda rĩrĩ tũkĩambĩte igoti, tũkĩambĩte hema igoti-inĩ rĩnene rĩa Kĩrũgũya, kũrĩa kamĩtĩ ĩno ya kũramata rũhonge rwa ũcirithania kana Judicial Service Commission magĩcerete mwena ũyũ gũgĩkorwo magĩgĩcemania kana gũgĩkorwo magĩkĩaranĩria na anyiti itemi magĩgĩtiganĩte. No tondũ ũrĩa ũragĩtongoria kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩgĩcerete kaunti-inĩ ĩno ya Kĩrĩnyaga akĩrĩ haha, tũgĩkorwo tũkĩrĩa nake bwana Macharia, Commissioner Macharia. Hihi na njĩra na ihenya, nĩkĩ gĩkĩ mũreka kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga? Nĩ njũĩ nĩ mũgĩkoretwo mũgĩgĩcera kaunti-inĩ ingĩ gũgĩkorwo mũgĩkĩaranĩria na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa igoti, rĩngĩ kũrĩ maũndũ marĩa mũkoretwo mũkĩarĩrĩria nao? Ithuĩ tũkĩte gũkũ nĩgetha tũhote kũnyitana na aikari a gũkũ, twarie nao, makorwo magĩtwĩra mathĩna mao na maũndũ marĩa mangĩenda macenjio kana maũndũ marĩa maramakenia, tondũ ithuĩ tũrĩ judiciary na Judicial Service Commission nĩ tũramenya atĩ andũ arĩa tũrarutĩra wĩra nĩ aikari mũingĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya, na tũgũtirĩ kũngĩtuĩka atĩ tũraikara tu Nairobi tũgeciria maũndũ nĩ marathiĩ wega na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. He bata tũikare tũkĩaragia nao nĩgetha magatwĩra mathĩna mao, maũndũ marĩa mangĩenda macenjio na marĩa marona marĩ mega mathiĩ na mbere na gwĩka atĩa na kũrũmbũrio. Nĩ tũkenete mũno nĩ kahinda gũkũ, kahinda kuma rĩrĩa tũkĩte gũkũ Kĩrũga, nĩ twaikara thĩ na aikari a gũkũ, twaikara na ahũri a biacara, rũhonge rwa borithi, rwa Kenya Forest Service, Public Health na acio othe, na magatwĩra harĩa mangĩenda hacenjio na harĩa harakĩmakenia. Na maũndũ macio mothe tũkũhota rĩu kũmanyita, tũcoke twathiĩ Nairobi twandĩke riboti icio, tũhĩtũkie maũndũ maigana ũna na tũtigĩrĩre atĩ maũndũ marĩa mothe matwĩra mangĩenda macenjio kana mekwo nĩ megwĩkwo. Rĩngĩ bwana Macharia, no tuge rĩngĩ independence ya igoti no ĩrarũmĩrwo kwa ihinda rĩna, rĩngĩ kũrĩ kamĩtĩ iria rĩngĩ kamĩta kamĩtĩ ya SRC arĩa makoretwo makĩingĩrĩra rũhonge rwa igoti, mũgĩkorwo mũkĩmera atĩa? Mwena wĩgiĩ independence ya judiciary, hau hatirĩ ũndũ tũngĩarĩria na mũndũ, tondũ katiba itũ nĩ yugĩte no mũhaka judiciary ĩrekererio ĩtuĩke independent, nĩ tondũ mahinda marĩa marĩ hau mbere-inĩ nĩ kuonekanaga atĩ rĩrĩa judiciary yaingagĩrĩrwo, bũrũri nĩ wakoragwo ũtegũthiĩ na njĩra njega. Koguo ithuĩ nĩ tugĩte atĩ tũrĩ Judicial Service Commission tũtigwĩtĩkĩria mũndũ o wothe. Ũrĩkũ kana ũrĩkũ oke kũingĩrĩria oke kũingĩrĩra independence ya judiciary. Ona SRC makorwo makĩmenya atĩ wĩra wao nĩ marute na wĩra wao ndũkoniĩ ũhoro wa judiciary. Wĩra wa judiciary nĩ wĩra witũ ithuĩ tũrĩ JSC. Ona mahonge marĩa mangĩ mothe, ona nginya thirikari onayo yenyewe ndĩngĩingĩrĩra judiciary. Na tũtigwĩtĩkĩria mũndũ wothe aingĩrĩre judiciary, tondũ judiciary ĩrĩ independent ĩgũkorwo ĩgĩteithia mũndũ wothe. Na makĩria, ona tũkiuga ũhoro wa judiciary, ona ithuĩ mwena-inĩ witũ tũrĩ JSC nĩ tũramenya atĩ ona ithuĩ no mũhaka maũndũ marĩa mangĩkorwo mena complain megiĩ judiciary, nĩ wĩra witũ gũtigĩrĩra atĩ nĩ twarũgamĩrĩra, nĩ twarũmĩrĩra, nĩgetha mahĩtia marĩa mangĩkorwo meho rĩ, tũtigĩrĩre nĩ meka atĩa, nĩ tuoya hatua. Koguo tũtiroiga atĩ tũheo independence na atĩ andũ meke ũrĩa marenda gwĩka, hapana. Ithuĩ tũrĩ JSC, judiciary nĩ ĩtiganwo nayo, tũrute wĩ, tũkorwo tũkĩrũmbũiya ũhoro wothe wa judiciary, na nĩ tũgũtigĩrĩra atĩ harĩa hena mahĩtia mwena-inĩ wa judiciary, onaho nĩ egwĩka atĩ nĩ ekũrũngwo, tondũ nĩ wĩra witũ gũtigĩrĩra atĩ ũhoro wa independence na accountability nĩ irathiĩ irĩ hamwe, nĩgetha tũhote kũrũmĩrĩra, tũhote gũteithia andũ a bũrũri witũ wa Kenya. Thengiũ mũno Commissioner Macharia ũcio twagĩkorwo tũgĩkĩrĩ nake nĩ wagĩtongoria kamĩtĩ ĩno kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa magĩkorwo magĩgĩcera igoti-inĩ rĩnene rĩa Kĩrũgũya gũgĩkorwo magĩkĩranĩria na acirithania arĩa makĩhũthagĩra igoti kana tũkiuga nĩyo court users o ũndũ ũmwe na mawakiri gũgĩkorwo magĩkĩarĩrĩria maũndũ magĩtiganĩte gũgĩetha kĩhonia rĩngĩ kĩa maũndũ marĩa mangĩgĩkorwo makĩrĩ ho. Na kwa ihinda nĩ agĩkorwo agĩgĩtwarĩria ũhoro ũkĩgiĩ gũkorwo atĩ igoti rĩkĩrũgamĩra kana independence ya igoti gũgĩkorwo kana rũhonge rwa ũcirithania gũgĩkorwo rũgĩkĩheo independence kũrĩa magĩthiĩ na mbere na gũgĩkinyĩrĩria atĩ gũtirĩ mũndũ oro wothe ona kana honge cia thirikari ona kana thirikari yo yenyewe megũkorwo magĩgĩtĩkĩria gũgĩkorwo magĩkĩingĩrĩra mĩhang'o ya igoti. Kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, igoti rĩnene rĩa Kĩrũgũya, kengũcokerie mwaro mwena waku wa studio. Aya kuma Kirinyaga na hwainĩ wa kĩarie mũrĩrũ wa Kameme TV no tũtwaranĩte wega mũno makĩria na ũkĩririkane ũratũrũmĩrĩra kũhĩtũkĩra njĩra citũ Facebook ya Kameme TV Kenya kana yakwa mũndũ kĩũmbe ya Gĩcimũ Joseph. No kwa ndagĩka ĩno njĩtĩkĩrie twambe tũikĩrie oro hanini nĩgetha tũcoke tũcokererie, twambe tũthũkũme. Nĩ ndĩracokereria tũthiĩ na mbere na kũhungura matũra, ndũgathiĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba 6 cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku wihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Oya oya mzito eh? Wewe hebu kam ni kuplug, niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse, hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Here's Eza! Wĩrorere ngucanio ĩno ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ ya Kameme TV mũthĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni matũũra-inĩ, na nĩ ngatho harĩa hothe ũratwĩrorera kona ciothe cia bũrũri wa Kenya, mĩkawa-inĩ, mũciĩ-inĩ, thimũ-inĩ, ona kana harĩa hothe ũkĩrĩ. Nĩ ndĩrakena nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, thirikari nĩ yanĩrĩire atĩ ndĩgũcoka na thutha harĩ gũkinyanĩria ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya gũkorwo makĩgacĩrithia wonjoria kũhĩtũkĩra tekinoronjĩ. Akĩaria thĩinĩ wa kĩgomano kĩa o mwaka kĩa EACO Post and Logistics kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Mombatha, rĩu minista wa ũkinyanĩria Eliud Owalo augĩte atĩ makĩria na ũguo thirikari nĩ ĩkũrutithania wĩra na mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro nĩguo gũkinyanĩria wonjoria ro ũndũ ũmwe na motungata thĩinĩ wa mabũrũri maya na mĩhaka-inĩ kũhĩtũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu. Ndegwa Gathũngũ arĩ thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ na nĩ ararũmanĩrĩra na riboti ĩno. Ndegwa, tũmenyithie nĩ marĩkũ wĩnamo mĩarahũko ya mũthenya wa ũmũthĩ. The traditional business models that we have been used to in the postal sector. It calls for strategic agility and maneuverability. We have to reorient our business models to survive or to remain relevant in the operational environment, ladies and gentlemen. And therefore, the adoption of cutting-edge technologies and a steadfast commitment to innovation and digital transformation is paramount as we harness the momentum generated by shifting market dynamics and the continued migration from traditional mail volumes and returns to the digital economy. And in this endeavor, therefore, the postal sector must leverage its expansive network to excel in last mile deliveries. There is no single entity anywhere in East Africa with as wide a network as the postal corporations that we have. So what we need to do is to be creative to see how we can leverage on that network for purposes of last mile connectivity as an integral component of our e-commerce national strategies. There is a critical response to the ever-evolving demands of the market through e-commerce. And to achieve this, digital competencies must be cultivated and regulatory frameworks finely tuned to harmonize with the new landscapes. What we are saying here, ladies and gentlemen, is that adapt technology, because it's the single most critical success factor of cooperation forward. And as was indicated earlier, our governments will remain or should remain ready and to provide the necessary policy, legal, and regulatory interventions depending on unfolding events from time to time, so that we position ourselves effectively in that operational environment. In fact, here in Kenya, 1 week ago, we have constituted a sector working group to discuss environment, analyze and implement the operational environment, case practices. Aya, tũgĩtigana na icio tũthiĩ na mbere na thutha wa seneta wa Kakamega Boni Khalwale ũkorwo akĩendekithia watho wa kũramata sekta ya boda boda gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu atwarithia a boda boda kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ marutĩte mawoni matiganĩte megemaine na maendekithia ma watho ũyũ. Mwandĩki witũ Dan Wanga nĩ araranĩria na aikaria gũkũ. Dan Wanga, geithĩka, tũmenyithie ndeto iria wĩnacio ciĩgiĩ atwarithia a boda boda na watho mwerũ. Nĩ wega mũno ndĩ kaunti ĩno ya Uasin Gishu na twĩna mawatho marĩa matanyĩtwo gũkorwo makĩhĩtũkio thĩinĩ wa Senate marehetwo nĩ Boni Khalwale, nĩwe senator wa Kakamega, kuga atĩ bodaboda arĩa makuonekana makĩhĩtia kana magĩkorwo magĩkua andũ aingĩ nĩ magũkorwo makĩoerwo ikinya kũrĩha 20,000 na kibikibi ya bodaboda kuonekana ĩgĩthiĩ harĩa ĩtabataire gũthiĩ ĩrabataire gũkorwo ĩkĩrĩha 20,000 na oho mawatho maingĩ marĩa akoretwo akĩmendithĩrĩria makorwo makĩrũmĩrĩrwo akorwo senator nĩ kũhota kũhĩtũkĩria mawatho macio mahote gũkorwo makĩoerwo ikinya nĩ kaunti itigaine. Na ndĩna andũ arĩa bodaboda arĩa makinyĩte haha gũkorwo makĩarĩrĩria ũhoro ũcio tũhote kũmoria kana nĩ mahotete gũkenerera ũhoro ũcio. Kwa hivyo karibu sana katika Kameme, uweze kutuambia hayo hiyo sheria ambayo imeweza kupelekwa katika bunge la seneti, unaona itaweza kufaa waendesha bodaboda ama iko vipi? Inafaa kwa sasa, but changamoto tu zipo chache. Katika hayo mapendekezo, kwanza ni tumezoea kubeba abiria zaidi ya moja kwa sababu ya economy venye mafuta inatupeleka, imetufanya tumepunguza, tumebeba abiria zaidi ya moja ili tusiwaweke mzigo kwa abiria. So tunapowekewa tubebe moja sasa, ambaye ni sheria pia, itabidi tuwawekee burden sasa kwa mwananchi wa kawaida. Kama sasa mahali ningeenda shilingi 100, wangebeba 50-50, atalipa peke yake shilingi 100 ama 200. So lakini sheria si mbaya, sababu nimeona ni kama ni traffic, sheria zote ni zile za traffic, labda tu kwa mambo ya penalties ama offenses hizi ambazo na fines wapunguze, kwa sababu unapata mahali ni 20,000, hata wapunguze ikuwe 10,000 ili kwamba watu wasiingie tena katika shida na madeni ya kulipa fines. Na labda kuna ile nia, watu wanasema ya kwamba pikipiki inakuwa haraka kidogo, wanaendelea kupitia mahali ambao hapafai kupitiwa. Unaona kama hiyo itaweza kupunguza hali yenu ya utendakazi? Well, sheria ni sheria, na wakati sheria zinacreatiwa, inacreatiwa ku regulate a sector. So kuenda wrong side ya barabara, hiyo pia ni makosa na lazima mtu adhibiwe kulingana na makosa yake, na pia overtaking kwa wrong lane pia ni traffic offense. So offenses kama hizo ni zile za kawaida, watu waende wafuate sheria venye itakana kufanywa, lakini composition ya board, ningeomba sana counties wafuatilie na waweke composition vizuri, waweke representative kwa kila sekta. Kama ni bodaboda, wamweke kiongozi wa bodaboda pia akuwe mahali pale, sio kutoa chairman ama viongozi kutoka kwingine waanze kusimamia hizi sekta za bodaboda. Sinaona ikifika kwa sheria waangalie the stakeholders ni waweze kusimamia sekta yao. Kama ni tuktuk wasimamie sekta yao, itakuwa mzuri because regulation iko na itasaidia when the stakeholders wako part and parcel of the board. Na labda kuna wale vijana ambao wanatoka huko mashambani na wanakuja wanaingia tu mjini, wengi hawajaweza kuhitimu kuendesha bodaboda, hawana hizo vitu. Unaona kama ni muhimu kuwe na sheria ya kuweka vitu kama hizo? Exactly. Kwa hii mswada ninaona wameweka lazima uwe registered na ukue waangalie kama umehitimu, uko na driving license, uko na cheti cha good conduct, it is good. Niliona hiyo regulation, hizi mswada ni mzuri kwa sababu italainisha sekta. Huwezi kuja tu kutoka nyumbani less than under age, umeshika pikipiki na unakuwa mwana bodaboda. So to me the mswada ni mzuri, itasaidia sana kulainisha sekta. Na kwa sasa vile mambo yalivyo, mswada ambao uko sahihi ama sheria ambao ziko saa hizi, na unaona kuna changamoto ambayo inafaa irekebishwe kabla hata hii sheria iweze kupita? Changamoto yenye tuko naye saizi ni mambo ya mafuta kwa sekta yetu ya bodaboda ama transport as a whole. Shida ambayo tuko naye kabisa ni mafuta. So ikiwa serikali inaweza ona njia ya kupunguza mafuta, hata kuondoa VAT completely, kwa sababu nimeona, nimerudi kuangalia nyuma pale, kumbe VAT haikuwa inalipishwa kwa mafuta. So warudi tena waondoe VAT ndio watu wapate kufanya biashara, because nimejaribu kupiga hesabu yangu, naona ya kwamba unapoongeza gharama kwa mafuta watu hawatanunua mafuta, so in the long run serikali itakosa pia tax. So wapunguze hizo taxes, waondoe kama VAT ndio biashara iweze kuendelea mbele. Asante, wacha tuweze kuongea na mwingine. Karibu sana, uweze kutuambia changamoto ama hizi sheria ambazo zimeweza kupitishwa, kama umeweza kuzifahamu, na iwapo umezifahamu, unaona itakuwa manufaa kwa mwendesha bodaboda ama? Kwa kweli tunapoangalia hizi sheria ambazo zimewekwa, zingine zinafaa, lakini nataka nizungumzie tu moja ambayo inajumuisha watu ya bodaboda. Hii ya abiria moja ninaona inaleta changamoto zaidi kwa bodaboda, sababu vile tunabeba watu, gharama imeenda juu, mafuta imeongezwa, na tukijaribu kuongeza, mtu mmoja hawezi kulipa yenye wangelipa na mtu mwingine. So naona hapo wangeona vile watatusaidia pale. Jambo la pili, saa ingine tunabeba mtu mgonjwa ambaye anahitaji kushikiliwa, sababu si watu wote wataafford gari ya kupeleka mtu hospitali, na huenda ambulance hakuna karibu. So ukipatikana ukibeba wawili, kwa sababu mmoja anashikilia ule mgonjwa, itakuwa pia ni hatia. So ninaomba waweze kuangalia hapo zaidi, sababu maisha ya Kenya imeenda juu, tunaona mafuta imeenda juu, na ambapo inahitajika tuongeze fare, na tunapoongeza fare, kwa mfano mahali tunapeleka 50 itabidi tuweke 100 ama 80, na ukiambiria abiria aweze kulipa hiyo, anaona ni nyingi. So tukibeba wawili watagawa na tunafanya kazi vizuri. Na pande ya tunaona mmekuwa mkifukuzana kidogo na Kanjo, na kulingana na mapendekezo ni kwamba Kanjo iweze kuchukua majukumu hayo kudhibiti sheria hizo. Unaona kama ni vizuri ama ungependa nani aweze kuwajibika? Tunapozungumzia Kanjo mara nyingi huwa wanaangalia mambo ya stika, lakini mara nyingi wanafika mahali wanasema tunafanya obstruction. Na obstruction ambayo ukiangalia yenye wanasema hiyo ni obstruction ambayo haifai. Umeenda umeshukisha mtu pale karibu na magari, wanasema usisimame penye iko magari. Na mara nyingi unakuta hata hizi magari zinapakiwa katikati ya magari zingine kando, ambapo wanaleta obstruction kwa traffic wote. Lakini hawataangalia gari, wanaangalia pikipiki. So nilikuwa naomba serikali ya county iweze kuangalia vizuri, kwa sababu boda wengi wanasumbuliwa kwa sababu ya mambo ya obstruction. Na sisi huwa tunashukisha kwa stage, na kama hauna makosa wanatafutiwa makosa hiyo ya obstruction. Labda huenda uko na sticker, uko na kila kitu, lakini sasa kwa sababu yeye ameona hauna makosa, makosa yenye atakuandikia ni hiyo ya obstruction, ambapo ukienda huko unapigwa fine. Kwa hivyo nilikuwa naomba wale ambao wanahusika wakuwe genuine na wafanye kulingana na vile inahitajika, wasiumize wengine. Nĩ wega mũno ndĩ kaunti ĩno ya Uasin Gishu nĩ mawoni ma atwarithia a boda boda, na haha ndĩ nĩ stage ya tuktuk ĩrĩa kũratuĩka ona tuktuk onao no nginya makorwo magĩkua andũ arĩa mabataire gũkorwo kana arĩa mabataire gũkorwo magĩkua makua andũ aingĩ no nginya makĩoerwo ikinya onao. Ndiĩ na maingĩ kuma kaunti ĩno ya Uasin Gishu tiga kũmũcokia studio. Aya, nĩ ngatho nĩ ũndũ wa riboti ĩyo kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, kũrĩa tũragĩthiĩ na mbere tũkĩnyitanagĩra na andĩki aitũ a mohoro. Tũthiĩ nginya kũrĩa Laikipia na kũrĩa kĩgomano kĩa anyiti itemi thĩinĩ wa sekta ya mĩtitũ na kĩo nĩ kĩambĩrĩirie ũmũthĩ mwena wa Nanyuki, na kũrĩa anyiti itemi ngũrani thĩinĩ wa rũhonge rwa mĩtitũ mekinyĩtie mwena ũcio. Maũndũ megiĩ ũhandi wa mĩtĩ oro ũndũ ũmwe na ũcenjia wa rĩera nĩ mamwe ma maũndũ marĩa matanyĩtwo gũkorwo makĩarĩrĩrio thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ gĩa thikũ 3 ciũkĩte. Paul Mwaniki geithĩka kuma Nanyuki, tũmenyithie ũhingũri wa kĩgomano kĩu na nĩ maũndũ marĩkũ tũratanya gwa kahinda kau ga thikũ 3 ciũkĩte. Thank you muno, ndirakwamukira na njira igwete kuma kuu mwena wa studio, na otoguo watariria muthenya wa umuthi twi guku thiini wa kaunti ya Laikipia guku tauni-ini ya Nanyuki, kuria kigomano giki kia Forest Society of Kenya gigukorwo gigithii na mbere gwa kahinda kau ga thikũ 3, na imwe kwa imwe tukorwo tukinyitanira na chairman. Hihi chairman, tutaririe twambiririe na ritwa riaku, twire ni a megukorwo thiini wa kigomano giki na ni maundu mariku mubangite megukorwo makiariririo kana maria mutanyite ati ni mugakorwo mukiuma namo mukirikia kigomano giki. Twambie na ritwa riaku. Niĩ njĩtagwo Benjamin wa Mũgũnda, nĩ niĩ chairman wa Forestry Society of Kenya, kĩama kĩrĩa kĩnyitanaga na andũ othe arĩa mapracticaga forestry na arĩa wĩra wao nĩ kuonania bũrũri ũyũ ũrahandwo mĩtĩ wega, ũrona mbaũ na njĩra njega, ũrarora bũthi wa bũrũri na njĩra ĩrĩkũ, kuma guothe, kuma ma university, kuma research ta KEFRI, kuma KFS arĩa maheo wĩra ũcio nĩ thirikari, na organization ta 17. Ithuĩ twĩ kĩama kĩa kũruta wĩra ũcio wa mĩtitũ, na tumĩte kuma bũrũri wothe, kuma Mombatha, kuma Garissa, kuma na Londiani, kuma Kitale, tũgoka tũkanyitana haha nĩgetha mĩthenya 3 twarĩrĩrie ũhoro wa bũrũri witũ, ũrĩa mĩtitũ yagĩrĩirwo gũthondekwo na kũrorwo. Nĩ ũndũ wa bũrũri witũ. Rĩu chairman, tũkĩarĩria ũhoro wa mĩtitũ, nĩ harĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa maumanaga na mĩtitũ, na nĩ tuonete andũ aingĩ hihi maroraga mũtitũ tarĩ o mũtitũ. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ mũgũkorwo mũkĩarĩrĩria, maũndũ megiĩ nginya society gũkorwo hĩndĩ ciothe nĩ ĩrarũmbũiya mĩtitũ na kũrora mĩtitũ thĩinĩ wa bũrũri, na mũno mũno tũkĩrongoreria atĩ nĩ mũbatanyĩte kũhanda mĩtĩ birioni 15 thĩinĩ wa mĩaka kana tũgĩkinyĩria mwaka wa 2032? Nĩ tũtũire twaragia ũhoro wa kũhanda mĩtĩ, no kaingĩ andũ matimenyaga ĩrahandwo nĩkĩ. Amwe meciragia no kũhanda tu nĩgetha tũmĩroragĩre kĩrorero, arĩa angĩ moigaga nĩ mbaũ, arĩa angĩ moigaga nĩ mbura, arĩa angĩ moigaga tũramĩhanda nĩgetha njũĩ ciĩke atĩa, cionage mbura. No mĩtitũ nĩ kĩndũ kĩa maũndũ mothe. Mĩtitũ nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa andũ othe, atumia arĩa marugaga na ngũ, andũ arĩa marugaga na makara, na nĩ andũ aingĩ, nĩ ta percentage ya 70% ya Kenya nĩo matũmagĩra ngũ kĩhinda gĩkĩ, na no nginya mũtitũ-inĩ tũkaririkanaga ũguo. Mbaũ kwanja tũratũire tũrutaga na nja, na ũyũ ti bũrũri wagĩrĩirwo kũruta wĩra ũcio wa kũruta indo na nja, tondũ nĩ bũrũri wĩna nyamũ ĩtagwo na gĩthũngũ photosynthetic power, atĩ riũa riumaga o mũthenya o mũthenya mĩaka 30 na 65 o mwaka, mathaa 12 o mũthenya, na power ĩyo ya photosynthesis nĩ kĩndũ kĩnene mũno bũrũri ũyũ witũ. Koguo twĩna capacity ya kũhanda mĩtĩ, ya kũhanda mĩtĩ ĩiganĩte kũrehe bũthi bũrũri-inĩ, kũrehe mbura ĩyo ĩrendwo, kũrehe maũndũ mothe, gũ satisfy needs ciothe cia bũrũri ũyũ wa Kenya. Mahinda manini ta mĩaka 5 tũratũire na ũhoro ũcio atĩ tũtiagĩrĩirwo gũtema mĩtĩ itũ, mĩtĩ itũ ĩrĩa tũhandĩte nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria bũrũri. Tũkarutaga mbaũ na nja, andũ arĩa metagwo Uganda, Tanzania, kinya Malawi, arĩa tene twamonagia ũrĩa bũrũri wagĩrĩirwo gwĩkwo nĩ mĩtĩ, acio nĩo maratũire mĩaka 5 matũheaga mbaũ. Tũgate mbeca nyingĩ mũno tũtagĩrĩirwo gwĩka guo, tondũ nĩ twagĩrĩirwo na nĩ tũhotete gũkorwo na mbaũ enough bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Na nĩkĩo mũcemanio ta ũyũ nĩ wa kuonia bũrũri wothe atĩ ona tũkĩhanda icio 15 billion trees, tũhande mĩtĩ ya gũteithia bũrũri in a direction, tũkũhanda oro ũguo. Na nĩkĩo professional foresters makoragwo ho monanie ũrĩa kwagĩrĩire. Na hihi tũkĩrĩkĩrĩria na ihenya, chairman, nĩ tũrona kaingĩ thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ nĩ mũkuruhanĩtie mbeũ njĩthĩ arĩa marathomera maũndũ megiĩ mũtitũ. Hihi nĩ njĩra ĩmwe ya kũmonereria njĩra ĩrĩa njega, kana mũtanyĩte makorwo magĩthoma kĩ kumana na kĩgomano gĩkĩ tũkĩrĩkĩrĩria? Hau nĩ waria wega mũno. Rĩu ta niĩ ndambĩrĩirie wĩra wa forest mĩaka 50 mĩthiru, ona nĩ ndoiga ndarĩ gũkũ 1974 gũthondeka kanatharĩ haha Nanyuki. Rĩu ithuĩ nĩ tũrathiĩ mbaũ njĩthĩ nĩyo yagĩrĩirwo gũka, ũrĩa tũkoragwo na nyamũ ĩtagwo relay race ya kũheana mũndũ ũrĩa ũngĩ baton agathiĩ mbere naguo, nĩguo main nĩ tũreka ũmũthĩ. Niĩ he ta mwarimũ ũyũ wĩ haha thutha wakwa wĩtagwo Elizabeth Barton, nake atwarĩre ciana icio woiga students, nĩgetha maũndũ maya mathiĩ mbere, tondũ bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri wa gũthiĩ kinya agui na magoka. Rĩu for generational change, generational prosperity, Kenya nĩ ĩkũ need nyamũ njĩthĩ, mbĩthĩ, andũ mbĩthĩ, andũ anini ma take over from us na marute wĩra ũcio, na marute wĩra ũcio nĩ wega, ti traditions ta ago ũrĩa ũgo makuaga magakua na ũgo wao, rĩu andũ makaremagwo nĩ kũria kwahanaga atĩa. So ni for continuity nĩ important gũkorwo na andũ ethĩ tawe. Thank you muno chairman, na o toguo waigua muthikiriria kana mwiroreri wa Kameme TV nĩ atĩ nĩ kĩgomano gĩkoretwo gĩgĩkuruhania ogĩ aigie maũndũ ma mĩtĩ na mĩtitũ thĩinĩ wa bũrũri, na o ũguo chairman kana mũikarĩri gĩtĩ auga nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ ĩkuruhanĩtio na aya nĩ andũ arĩa me mathukuru arĩa marathoma maũndũ megiĩ mĩtĩ na mĩtitũ, nĩguo o toguo atarĩria nĩ kũhĩtũkia ũgĩ kũrĩ mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere gwa kahinda ga thikũ 3. Ngĩgũcokia kũrĩ we studio, rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwaniki kuma gũkũ kaunti ya Laikipia. Aya, tume Laikipia tuthiĩ nginya kaunti-inĩ ya Murang'a na kũrĩa mũingĩ itũũra-inĩ rĩa Greystone mwena wa Kabati rĩu nĩ ũgunĩkĩte na tabarĩra citiganĩte, na nĩ kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa GAF na kĩrĩa gĩthukagĩrwo ambunge atumia cia ambunge atumia thĩinĩ wa kaunti. Aikari aya rĩu nĩ mambĩrĩirie tabarĩra citiganĩte cia kwĩhũra njeki kĩmũtũrĩre oro ũndũ ũmwe na kwĩyaka kĩbiacara, ta ũrĩa mwandĩki witũ Wambui wa Mwangi egũkorwo agĩtũtarĩria. Wambui, geithĩka mĩarahũko ĩno, tũmenyithie gĩkeno kĩa aikari acio. Na tuoka kũmũtuga na mĩtu tondũ rugarĩ umaga nakũ, na makĩria nĩ tũratugana na ceki iria citaracokio, na tũkehoya atumia othe maingĩre ikundi-inĩ, na gĩkundi gĩa atumia gĩgakoragwo na atumia 100, mũgakoragwo na certificate kuonania thirikari nĩ ĩramũmenya atĩ mwĩ registered, mũgakoragwo mwĩna bank account. Ũmũthĩ nĩ tuoka gũtuga macukuru maitũ marĩa matũrigicĩirie na matangi ma maĩ, nĩgetha hĩndĩ ya mbura yoka makahota kũgetha maĩ. Nĩ twauga twĩna MCA ũmũthĩ nĩ tũikĩrĩirio nĩ kambuni ĩtagwo Kenya Railways ciringi 500,000 tũrehe gũkũ Kakuzi Mitumbiri na Ithanga. Mbeca icio nĩ cia gũteithĩrĩria gũthondeka seedbed nĩgetha andũ aitũ tũkĩaria ũhoro wa mĩtĩ tũgakorwo nĩ tũrahanda mĩtĩ. Na ithuĩ gũkũ tũrenda gũkorwo twĩna ũtiganu, tũhande mĩtĩ ya matunda ĩrĩa andũ aitũ mekuona matunda ma kũrĩa, ĩrĩa andũ aitũ megũkorwo makĩona matunda ma kwendia, na atumia na athuri kũmũrehera mbeca gũikia mũhuko nĩ kũmũrehera marigũ ma plantain, na tũkamacaragĩria andũ arĩa mũkwenderia marigũ macio, nĩgetha wendia marigũ maku 5 na gũkũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kamũgũnda gake akahota kuona ciringi 10,000 ciake 10, na kũu nĩkuo gũikia andũ mbeca mũhuko. Gũikia andũ mbeca mĩhuko ti kũmerĩra maũndũ maingĩ matarahinga, nĩ kũrehe ũtonga wa bũrũri gũkũ macinani, tondũ bũrũri witũ backbone ya economy itũ nĩ agriculture. Koguo no nginya tũrehere andũ mbeca gũkũ macinani, monjorithie gũkũ macinani, nĩgetha ona rĩrĩa tũrarehe iganda gũgakorwo kwĩna matunda marĩa maratwarwo iganda-inĩ icio. Tũgĩthondeka airport citũ tũkamenya kwĩna matunda marĩa mara export marĩa maragerera airport citũ. Gũkũ twĩna MCA wa gũkũ wĩtagwo Mũigai, na no wega agaithanie. Ngwenda gũcokia ngatho cia mwanya. Niĩ njĩtagwo Mũigai, thurĩtwo gũkũ Kakuzi Mitumbiri. Ngatho cia mwanya mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ maitũ witũ wa county nĩ ũndũ wa gũkorwo atũcirĩtie na njĩra nene ũguo atĩ aroigire we nĩ arenda gũka kuona tũirĩtu na anake a itũũra rĩrĩ ritũ a mĩaka 70, na aroiga ndegũka oro ũguo, nĩ gũka atũkuĩre tũnyamũ twega, atũrehera mĩrĩngĩti, atũrehera irio, na atũrehera kinya matangi ma maĩ. Maũndũ marĩa twagweta kana maũndũ marĩa tũgwetera tũrahoya Ngai makinyanĩre. Ũhoro ũcio wa ũrĩmi, marigũ macio tũragweterwo, nĩ wega andũ aitũ tũiyũkie ũhoro ũcio, na nĩgetha mũthenya ũcio rĩrĩa ũgũkinyanĩra tũtigĩrĩre atĩ nĩ twateithĩka. Ũhoro wa ikundi, twĩna ikundi nyingĩ mũno cia atumia iria ingĩhoya atĩ nĩ wega icokanĩrĩre nĩgetha mbeca ici ciatua kũheanwo, wona mwaheo mwonjorithie, nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ o mũndũ nĩ akĩrũka gĩkĩro kĩu kĩngĩ kĩgiĩ ũhoro wa ũhũri wa biacara ona ũhoro wa gũikia mbeca mũhuko. Ndirĩ na maingĩ ma kuga, no ngwenda o gũcokia ngatho rĩngĩ nĩ ũndũ wa kinya ona inyuĩ gwĩtĩkĩra kumĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Asanteni sana. Thank you very much. Marĩtwa makwa nĩ Gĩcobe wa Mbatia, MCA wa gũthurwo wadi ya Kariara, na tuoka gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ kwĩrorera wĩra mwega ũrĩa wabici ya GAF ĩtongoretio nĩ mheshimiwa Betty wa gũkũ gwitũ Murang'a ĩraruta, na nĩ twakena mũno nĩ kuona andũ arĩa akũrũ arĩa makinyĩtie mĩaka 70 magĩtugwo na mĩrĩngĩti na mĩtu kuma kwĩ mheshimiwa Betty. Ndoka ona niĩ ndĩ ta MCA wa Kariara Kũhũra mũkonde atĩ nĩma wĩra ũyũ nĩ ũrarutĩka, na nĩ tuonete mheshimiwa Betty agĩthiũrũrũka Murang'a yothe akĩheana mbeca cia ikundi na akĩheana ũteithio kũrĩ andũ arĩa akũrũ. Na nĩ ihoya rĩakwa atĩ ona tũgĩthiĩ na mbere, wandi itũ ya Kariara nĩ gũkorwo ĩkĩgunĩka o ta gũkũ Kakuzi Mitubiri, mũno mũno na mbeca cia ikundi, tondũ nĩ kwĩna ikundi nyingĩ mũno cia atumia na macokanĩrĩria nĩ marutaga wĩra mwega. Koguo no encourage mheshimiwa Betty Maina ũthiĩ na mbere na kũruta wĩra mwega na kĩgĩna gĩaku kĩa GAF. Nĩ tũrona wĩra mwega ũraruta, na very very soon nĩ tũgũkũhoya ũke ona kũrĩa gwitũ rũgongo Kariara, toguo ũrutĩte matũra marĩa mangĩ, ũke ũtũtuge na mbeca cia ikundi, tondũ na atumia a gwitũ kũrĩa rũgongo Kariara nĩ mebangĩte na nĩ magwetereire na njĩra nene mũno. Thank you very much. Ũkiuga marĩtwa maku. Rora kamera nĩ ĩrĩa. Marĩtwa makwa njĩtagwo Samuel Ndũng'ũ wa Kariũki, na nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Mũthithi, ngagũra mũgũnda gũkũ Nanga nĩ ũndũ wa kĩo gĩakwa. Na rĩu rĩ, gĩkeno kĩrĩa twĩ nakĩo nĩ kĩa mũtumia ũyũ twĩ nake haha, ũrĩa twathurire, twagĩkena mũno nĩ ũndũ wa kĩrĩa okire nakĩo ũmũthĩ tũmuone, andũ tũkĩrĩa kũmuona kuma twathura. Rĩu ũmũthĩ twakena mũno nĩ ũndũ wake, nĩ ũrĩa gũtũhe mũrĩngĩti na kamũnyamũ ga kũrĩa. Ngatho mbere. Nĩ thengiũ mũno. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Alice Wanjirũ wa Werũ. Ndĩ mũkenu nĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ we ndirarĩ na ũhoro, no nĩ ndĩracokire ndĩranyita mami witũ nĩ egũka, na mami witũ atũrehere mũrĩngĩti, atũrehere mĩtu, atũrehere matangi. Nĩ tũkenete mũno na mbeca cia ikundi. Rĩu twĩrutanĩrie na ithuĩ tũmwĩke wega nake akenio nĩ ithuĩ. Ngai wa muoyo amũrathime na amũririkane, na Betty arĩ sawa sawa, na thande matukũ maingĩ mena. Kuma kaunti-inĩ ya Murang'a, riboti ĩyo nĩyo tũgũithĩrania nayo tabarĩra ya Ndurumeni matũũra-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra. Ngacokeria ngatho andĩki aitũ othe a mohoro arĩa twakorwo tũkĩnyitanĩra nao kwa ndagĩka ĩno. Ngũikĩria o ndagĩka cigano na nyambe hũre ngirathi ya maĩ, tũcemanie kĩhanda mũnyuge nĩ ũndũ wa mohoro gĩtaũ.